wewe baadaye wewe. Akĩaria hĩndĩ igongona rĩa gũcokia ngatho kanitha-inĩ wa Sironga kaunti-inĩ ya Nyamira, minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩokĩrĩire atongoria matiganĩte arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra thirikari ya Jubilee kĩng'ang'a-inĩ hamwe na arĩa mararutithania wĩra na thirikari. Let us respect national government officials. They are not angels. And I'm not saying that they will not make a mistake kwamba hatutafanya makosa kwa sababu sisi ni binadamu. Kũringana na Matiang'i, atongoria aya makoretwo magĩũkĩrĩra arĩa marĩ na iturwa cia thĩ kũmakĩra ta macibũ a matũra. Kwenda kwa mkutano mahali DC yako DC, alafu unajaribu kushout kwa DC, kuhumiliate DC, kuhumiliate county commissioner, kuhumiliate chief kwa mkutano. Hiyo ni mambo ambayo sasa sisi kama Wakenya hatuwezi kuendelea namna hii tafadhali. Matiang'i nĩorotete atongoria matiganĩte kuma kaunti-inĩ ya Nakuru na Gĩthii akiuga mabatiĩ gũkorwo marĩ kĩonereria kĩega kũrĩ atongoria arĩa angĩ. It is not fair to humiliate public servants and to try to embarrass them. These brothers and sisters also have rights. Matiang'i nĩarutĩire atongoria mũkana akiuga gĩkundi kĩrĩa gĩkũnyitĩkana gĩgĩũkĩrĩra arĩa angĩ kĩng'ang'a-inĩ nĩ gĩkuoerwo ikinya irũmu rĩa kĩwatho. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjũgũ wa Wachira.